Ngatho cia mwanya mutaramu wakwa arathekia akanjira ati melon andeheire na karori ke haha thi uguo tukiumira onawe ungikorwo ni urabatara melon tanjeriria tondu ni nyingi biu na turareriria urimi mukinyaniru wa melon hihi we ni urimaga melon na riria warimire melon ni cia kuheire umithio kana hihi ni haha hitanire reke twaraniria okorwo ni mirimu mutaramu wakwa aranjira ati tukumirora yothe Bona Chege, arimi marenda kumenya spacing nitwa korwo nitugiciarithia migura ino hareka nitwa mihanda tukumihanda atia na hihi kitumigia tukuhanda uguo na ni irenge niki tutanathie break ni ngugite ni twiraga arimi no mahande na spacing maita meri nyo ndaiga single spacing kana double spacing single spacing ni twiga atiriri uhandaga futi 2 kuma mumera guthi mumera uria ungi na futi na mita 2 kuma raini guthi raini iria ingi na hindi ni uthondekete ciebedi ya gukorwo tugitigithania uguo na nie njuiriria ni irenge ti murio ni murio ugutamba wiyethere njira ri gitumia tutigithania uguo nikio hihi nigetha riri tondu ari murio ri ni uthia handu haraihu na riu ungikorwo ina ga spacing kanini ri ni ukuonania ati ndukuhe kanya ka murio ucio gutamba wega na ni ugukorwo gutamba na iria ingi ona ni uku affect nginya ona kuruta mahua ona mirimu ni ukuhuremwo ni gwika ate ni gu control nige twendaga riri tondu ni murio ri muhe he murio uyu kanya karaihu nigethe hote gutembea wega urute mahua wega no hote ningi ona kuona riua tondu riua ni kindu kiega muno mirio ndigathi gukomanira ni tuhande mbegu citu kana ni tuhande melon itu kumana na muguru haria tukutungatate kuma turio haria hanini tondu murimi uranjira he katoms cianjagia kumugumira o ahanda uguo na traction icio ikorwo cietereire wa mbere he andu twatiga AKM ri wagiro kuhuthira gramu nuthu kilo cia mbegu cia AKM haya oko ni melon ri wona wa miruta okorwo tukiuge wa kimiruta nathari-ini wagiro gukorwo mugundo ucio waku wikire thumu tatani ta 5 uguo cia thumu then you hande na fertilizer ringi no hande na 17 no hande na DAP kuringana na uria mutaramu wa tĩri gutariria no kuhuthira mihuko iri hari eka 17 na utukani na fertilizer ingi tutaga MOP ni undu wa kindu gitagwo phosphorus ni undu wa iteithiririe mumera uyu urute miri wega kumanagia na hau ahanda ri ni ugwika top dressing ya mbere ri wika thiku 25 kuma wahanda 25 days after planting thiku icio 25 kuhuthira fertilizer itagwo CAN ya go top dress thutha wa thiku ingi 45 kuma wahanda riu ti thiku 20 mumera no urakura wega ti thiku 20 kuma weka first top dressing tuge ni thiku 45 mweri na nuthu weke second top dressing nyingi okuhuthira CAN riu ona weka CAN uguo ni urekania na make na maundu ma fertilizer mai na mutu kuhe atia mai wagirirwo kuhe regularly tugaga uhe ringi maita meri kana matatu per week na ndukae gukorwo wina undu uracenjania uhoro wa mai tondu angikorwo ndurahe mai wega ni ukugia na disorder melon ciaku ni ikugia na mawathe macio ni ngugweta ona mirimu no yuke angikorwo ndurahe melon yaku mai wega wagweta ha mirimu he murimi uranjira ati melon ciakwa ikinyaga handu ikabutha ona itekitwo undu melon ifuthaga niki hihi kubutha no gukorwo kurehetwo ni maundu tofauti wa mbere he mundu murimi angiuga he gubutha kwiho gwitagwo ndui gukuringana na uria urona mumeri he mubuthire wiho umaga haria thi melon-ini itunda riaku ri tiga haria unyitanite na murio haria thi na ti gubutha haria thi hetagwo blossom end rot ri ni wathe wa melon iyo no rehagwo ni riri ni tiri waku ni melon yaku kwaga calcium melon yaku ingiaga calcium niguo wonaga blossom end rot kana ringi melon yaku ndiri na mai niyo rethaga wathe ucio twigataga blossom end rot uguo no muhaka ukorwo ukirora maundu maya ta hau uga oro wa calcium no kindu tukorwo na mutaramu tugathie ukuga ati ni mai na korwo ni calcium yagite na ru calcium iri ni ukwiro hindira wathimirwo tiri ni ukwiro tiri waku kwanja tiri ungikorwo wi mururu calcium ni koragwo ithi muno murimu ungi haha ndiwe kana ni murimu kana ni aphids ni cio ume ni tutambi murimi agwika ate tondu aranjira onaga kiria yake yumbirirwo melon yake yumbirirwo ikaga kumuhe umithio wonaga melon ihana irenge ria rihana white umeri
ume nĩ gatambi keho karĩaga mahuti mathangu ma meloni na ũngĩrora wega gakoragwo thĩ wa ithangu na ithangu ũngĩona ume ũtũmaga ihuti rĩu rĩkũnje rinyitane riume rumagarĩre rigekũnja tondũ nĩ kũgucia ĩragucia tondũ nĩ kũgucia ĩragucia sap rĩu ĩgekũnja ume ũngĩgirĩrĩria na ndawa twĩtaga Concord kana thumu ya ndawa ĩtagwo Concord ĩtagwo imidacloprid niyo active ingredient koguo active ndawa yothe ĩna imidacloprid nĩ gũteithĩrĩria gwĩka atĩa kũhũrana na ume nĩgetha enine ume ũcio waku tondũ ume to gũkũnja mahuti nĩ hotagwo nĩ karia kana nĩ vector ya kũrehe mĩrimũ ĩngĩ ta especially virus disease ta twĩtaga mosaic virus he mũrimũ ũretwo haha kĩmũhu naguo ndiũĩ hihi nĩ kĩmũhu gĩkĩ kĩroka haha kana hihi no agĩakia mwaki kĩmũhu nĩ mũrimũ twĩtaga na gĩthũngũ powdery mildew na ũcio nĩ fungal disease na powdery mildew no control na ndawa twĩtaga topaz kana nĩ active ingredient yayo nĩ tebuconazole ũcio nĩ mũrimũ wĩtagwo powdery mildew na nĩ mũru tondũ onaguo no nĩ wana wa kĩmũhu kĩu nĩ kĩgiragĩrĩria ona no gĩtũme mahuti macio meke abortion na tuga mahuti marĩa nĩmo kĩganda kĩa irio ũguo kĩrĩa gĩothe tũrĩona mũigana wa melon ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkũra kũringana na ihuti rĩrĩa kũringana na mahuti marĩa rĩna riri ũguo no kinya tũmenyerere ihuti rĩrĩ tikauge ithuĩ tondũ harĩ andũ maugaga arĩmi maugaga niĩ batie melon ndĩbatie mahuti abatie ihuti rĩrĩ nĩgetha rĩmũthondekere in fact ũkũria wa mĩmera nĩ ũkorwo ũkĩrora mĩri yaku na mahuti rĩu angĩkorwo mahuti maku nĩ marwaru rĩ irio yani nyũngũ yaku ona nĩ nguo ya irio rĩ ũriuma na kamelon kaigana gaciringi 20 na ũrena melon ĩthimagwo na kilo melon yendagio na kilo melon itũ nĩ gũkũra ĩrakũra na nĩ anjia gwĩkĩra he mũrĩmi ũrauga melon ciake ithũkaga ikagĩa na rangi wa yellow kũu nĩ gũthũka kana hihi nĩ mũrimũ kana nĩ atĩa he kĩerũ nĩ mahuti-inĩ angĩkorwo nĩ mahuti arauga nĩ melon yo nyene haya angĩkorwo nĩ atuĩka melon itunda rĩrĩ onyene rigatuĩka yellow no akorirwo nĩ na harĩa thĩ tondũ angĩkorwo nĩ na harĩa thĩ rĩ he kayellow kaimaga na ti kanene kau nĩ gakonanagia melon ĩyo nĩ ngũrũ he kayellow kaimaga na hau no angĩkorwo ũyellow ũcio wĩ ihuti-inĩ rĩ muno akoragwo arĩ virus ihutĩtie ta rĩu mosaic ĩno virus toiga ũhoro wayo ĩrehagwo nĩ ume na ningĩ he kayellow kangĩ gokaga ge tũdoti no ndĩkoragwo yellow biũ wonaga ihuti rĩaku nĩ rĩatuĩka dark brown then rĩgakorwo na karing ka yellow ĩyo nĩ mũrimũ wĩtagwo anthracnose ate wawĩta anthracnose nĩ ketũigane na rĩtwa rĩu naguo mũrĩmi akũgirĩrĩria rĩa tondũ tabarĩra-inĩ no tũkorwo tuga kũgirĩrĩria nĩ kwa bata makĩria ona kũhonia agwĩka atĩ nĩgetha anthracnose ĩno rĩ nĩ kĩronda ndaiga ihuti yoka dark brown na karing ka yellow no itunda rĩ wonaga rĩ na kĩronda kĩenjeire nĩ ta ũthiĩte ũgatheca melon ĩyo na mũcumarĩ rĩkoma na he melon tũthiaga tũkona ĩna defect tumĩte defect ũkona nĩ ta kĩronda kĩrahona hihi ironda ici cikorwo ciumanĩte nakũ nĩguo ndaiga ũteyo nĩ anthracnose na anthracnose onayo ndawa ĩyo twagweta ĩtagwo topaz kana molecule ĩtagwo tebuconazole nĩ ihotaga kũgirĩrĩria melon ĩyo nĩgetha ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ ũcio gwĩtwo anthracnose bwana Mũtugi Kĩrĩnyaga nĩ mũabai aranjĩra atĩ melon yake nĩ koragwo na tũronda thĩinĩ atĩ yarũmwo ĩgakorwo ũkaigua tarĩ gathundo ge thĩinĩ ũcio naguo nĩ mũrimũ kana hihi mahiga maya maingagĩrĩra ku mũno kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩ thĩinĩ nĩ he kĩgunyũ gĩtagwo melon fly na melon fly ĩingagĩra thĩinĩ wa itunda ona especially matunda marĩa marakũra melon fly ĩyo ĩgathondeka tarĩ kĩronda kĩho kĩnene we tondũ nĩ kĩingĩrĩte thĩinĩ arafu gacoka gabutha rũma gekaingĩra arafu gĩtunda kĩu gĩgacoka gĩgabutha ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũrehagwo nĩkĩ nĩ melon fly nĩ tũhutie hanini bata wa pollinators kana ta njũkĩ tondũ arĩmi aingĩ makorwo makĩhũra ndawa cia kũraga pollinators amwe makiugaga atĩ ona njũkĩ ici nĩcio iraratha melon ciao njũkĩ nĩ njega mũno na rĩrĩa tũrathomithia ũhoro wa ũrĩmi wa melon tondũ nĩ iteithagia pollination
pollination ndiye tukumitate na nĩ gũciarithania nĩ iteithagia pollination tondũ ĩkũruma pollen haha ĩgatwara kuma ihũa-inĩ rĩa male ĩgatwara gwĩ female na nĩkĩo kuona matunda mega na maingĩ njũkĩ nĩ njega mũno na bata wa hihi wa gũkorwo tũkĩamũkĩra tũnyitane hamwe tũkĩrĩma ũrĩmi-inĩ ta ũyũ nĩgetha tũkorwo tũkĩhota gwĩthondekera ona cooperative cia gũkorwo tũgĩgacĩrithia ona melon ĩrĩa gwĩthondekera juice citũ nĩ atĩ na ihenya tũkĩaragĩrĩria ũhoro wa value addition na ũhoro wa gwetha thoko. Mũgĩkũyũ aigire kamũingĩ koyaga ndiri na andũ mathondekanĩtie ũguo mokĩte hamwe magathondeka society nĩ mahotaga kwendia indo ciao na bei ĩrĩa o meyugĩra nĩ inyuĩ mũkuga ta rĩu ũngĩrora cooperative iria ituĩkĩte successful ta rĩu ĩno ya iria haha ĩgwĩtwo Fresha haha Gĩthũngũri arĩmi acio mokire ũguo makĩũnganĩrĩria makĩcokanĩrĩria makĩhota kwendia iria rĩao wega nĩkĩo twĩraga arĩmi onokorwo nĩ horticulture inyuĩ ta rĩu rĩngĩ mwea no mũungane arĩmi amwe mugie atĩrĩrĩ broker ndagoka gũkũ atũgũrĩre na ciringi 10 harĩ kilo ithuĩ tũriugaga melon itũ ĩrĩa endagio na mbeca cigana cooperative nĩ njega mũno mathaa maitũ nĩ gũthira marathira nĩ kũingatwo ndĩraingatwo no tũtaumĩte mũgũnda witũ hwainĩ wa mũthenya no nyende tũmenye hihi ũtaaramu ta ũyũ mũndũ tũtanahota gũcokia kĩũria gĩake Facebook wonekaga atĩa na hihi wonekaga rĩ gũthiĩ kũmacerera no ceraga kinyako niĩ no nyonoke thimũ-inĩ nĩ tũkũmahe thimũ harĩa Facebook-inĩ yaku na Facebook no kĩnyone njĩtaga Chege wa Macharia na namba ya thimũ nĩ tũgũkĩhe arĩmi ona email address no ũnyone nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo na ũtaaramu ta ũyũ no gwĩtĩkĩra gũka kũgayana na ithuĩ na nĩtũgũgwĩta o rĩngĩ nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria arĩmi tũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũrĩmi witũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtherema hamwe na mwĩroreri wakwa niĩ hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkinyia hau ciũria nĩ ndĩrona nĩ nyingĩ na tũtinakorwo tũgĩcokia ciothe ũguo ũgĩthiĩ harĩa Facebook page ya mũtaaramu witũ Chege wa Macharia nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra ũtaaramu ta ũyũ ningĩ ũngĩenda namba yake ĩmwe kwa ĩmwe njarĩria Facebook page yakwa nĩ Mũciri FM nĩgetha tũkorwo tũkĩgayana ũtaaramu ta ũyũ ona ũngĩkĩenda oke gũcera mũgũnda gwaku agũthomithie maũndũ ta maya nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgayana ũgĩ ta ũyũ na taguo atwĩra hwainĩ wa ũmũthĩ reke twĩtĩkĩre kũnyitana ithuothe ndũgakorwo ũkiuga tarĩ ciĩragwo itikinanagĩra nyeki ũguo reke twĩtĩkĩre kũnyitanĩra ũrĩmi-inĩ witũ ona ũrĩmi wa melon nĩgetha tũkorwo tũkiuga niĩ kana gĩkundi gitũ tũkwendia melon bei ĩna niĩ njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital tũtigĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtherema ũrĩmi-inĩ witũ tondũ haha tabarĩra-inĩ ya Kayu ka mũrĩmi tugaga tũramate mĩgũnda tũgacĩre mũhuko raria thayũ.